Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa mbere gũtabanio gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani na komiconi ciothe 14 bũrũri-inĩ, President William Ruto akĩgomithania aikarĩri gĩtĩ, arũgamĩrĩri anene hamwe na makomicona a komiconi icio, na kuona komiconi ici nĩ ihetwo wĩyathi nĩ gatiba na itingĩingĩrĩrwo wĩra-inĩ wacio. President nĩ ateanĩirie mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio atĩ nĩ araingĩrĩra wĩyathi wa komiconi ici na rũhonge rwa magoti. We have no intention whatsoever to managing the commissions or interfering in the work of the commissions. Our belief is that an efficient, effective, independent judiciary serves the country better and holds all the other institutions of government to account. Mũtongoria wa bũrũri akinyĩrĩirie atĩ etĩkĩtie kũruta wĩra na ũnyitanĩri, na nĩgetha akinyanĩrie kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ no nginya arutithanie wĩra na honge ici ciothe cia thirikari. We want to rely on you heavily all the time to make sure that you can put us on the straight and narrow. Gũkĩrĩ ũguo nĩ erĩte komiconi icio atĩ itingĩtĩkĩrio kwĩhithania na wĩyathi wacio rĩrĩa itararutĩra mũingĩ wĩra na itarakinyanĩria wĩra wacio. As much as these commissions are independent, in as much as we have independent officers, but we don't work independently in as far as the family called government is concerned. Komiconi icio ciugĩte itiheagwo kĩgĩna gĩa gũciteithĩrĩria gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa cingĩenda na ikorota honge ingĩ cia watho, cikiuga komiconi ciaruta riboti ciacio, riboti icio itikinyanagĩrio nĩ honge icio ingĩ cia thirikari. When I introduced myself, I was all alone. And that's how I work. I have only one deputy and a very lean staff. We've got many reports from the Controller of Budget that are released every quarter. It points out where the leakage is, even in terms of remuneration and benefits. But implementation is always a challenge. President erĩte honge icio atĩ mabataro macio nĩ megũkinyanĩrio nĩ thirikari kũhetũkĩra wobici ya mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ours is to create a liaison function among these commissions and to create a bridge with the executive to create a mechanism of engagement. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati hamwe na makomicona erĩ a IEBC Mboya Molu na Abdi Gulie marĩkĩtie itĩna rĩa ũrĩa wathani, na ona mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC Mũthikabu Eliud Wabukala onake nĩ arĩkĩtie itĩna rĩake, na ona Jane Kĩrĩngai ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya ũgayania wa mbeca CRA onake nĩ arĩkĩtie itĩna rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.